Kuma President William Ruto athurwo mweri-inĩ wa kanana mwaka wa 2022, I, William Samoei Ruto. Ruto nĩ akorirwo agĩtabania thabarĩ 10 cia nja wa bũrũri kwa ihinda rĩa mĩeri 4 mwaka-inĩ o ũcio gatagatĩ-inĩ ka mweri wa 9 nginyagia Dithemba. Yani oimĩte nja wa bũrũri maita 73 mĩeri 24. Ũguo nĩ kuga o mweri oimaga nja maita 3. Ũguo nĩ kuga oimaga nja o wiki ũngĩka mathabu. Thabarĩ ici nĩ iria acereire mabũrũri ta Ngeretha kwa ihinda rĩa thikũ 2 igongona-inĩ rĩa mathiko ma Queen Elizabeth. Nĩ acokire agĩcera bũrũri-inĩ wa Amerika ihinda rĩa thikũ 5 mũcemanio-inĩ wa ũrũmwe wa mabũrũri nĩguo UN. Nĩ athire bũrũri-inĩ wa Ethiopia mũthenya ũmwe kĩhingũro-inĩ kĩa ũtungata wa Safaricom. Thutha wa hau Ruto nĩ athire bũrũri-inĩ wa Uganda kwa ihinda rĩa thikũ 2 gũkũngũĩra wĩyathi wa mĩaka 60 wa bũrũri ũcio. Kuma hau Ruto nĩ athire bũrũri-inĩ wa Tanzania kwa ihinda rĩa thikũ 2 kwarĩrĩria maũndũ megemainie na ũkũria. Auma hau nĩ athire bũrũri-inĩ wa Egypt kwa ihinda rĩa thikũ 2 kũrĩa kwarĩ na mũcemanio watemanĩtio wa ũcenjia wa rĩera. In COP28, we called for the tripling of renewable energy capacity and doubling of energy efficiency by 2030. Mwaka-inĩ wa 2023, Ruto nĩ akorirwo agĩtabania ng'endo mabũrũri-inĩ 34. Mabũrũri-inĩ maya nĩ hamwe na France, bũrũri wa Senegal, Burundi, Ethiopia, Germany, Belgium, Rwanda, Uganda gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri mangĩ. President, how are you, my good friend? Naguo mwaka ũyũ tũrĩ wa 2024, Ruto akoretwo na ng'enda 34 mabũrũri-inĩ matiganĩte kũrĩa acerete bũrũri-inĩ wa Uganda, bũrũri-inĩ wa DRC Congo, bũrũri-inĩ wa Italy, bũrũri-inĩ wa Japan, bũrũri-inĩ wa Ethiopia, bũrũri wa Namibia, Ghana, Equatorial Guinea, Tanzania gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri mangĩ. Ũmũthĩ ũyũ President arĩ bũrũri-inĩ wa Germany. Kenya has one of the best human capital resource anywhere in the world. Innovative, creative, hardworking, least supervised. That's what you get when you work with Kenyan human capital. Hihi thabarĩ ici cireheire bũrũri ũguni ũrĩkũ kĩũteti na oho kĩwonjoria? Mbeca iria ciũkĩte ciĩragwo ciũkĩte rĩ, tondũ nĩ gũkĩte mbeca, nĩ gũkĩte close to 1.8 trillion mbeca iria makombete ciĩha. Ona thabarĩ ĩno ĩrarĩ ya mũico rĩ, thaa ici arĩ nja, e Germany. No thabarĩ ĩno ĩrarĩ ya mũico ya China rĩ, tũrerirwo atĩrĩrĩ, mbeca nĩ iroka. Mbeca icio ciroka rĩ, ciroka gwĩka atĩa? We don't know. Koguo gũtirĩ ũndũ tuonete tũngiuga atĩ this one we can call it home. Nothing. Harĩ ng'endo ici, ng'endo cia mweri wa gatano mwaka wa 2023 nĩcio ciarĩ cia gĩkĩro kĩa igũrũ, kuona President nĩ acereire mabũrũri 4 kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, marĩa nĩ hamwe na Ngeretha, bũrũri wa Netherlands, bũrũri wa Israel na akĩrigĩrĩria na bũrũri wa South Africa. Kũringana na mũthathaũri wa mathabu ma thirikari Margaret Nyakang'o, mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2022 na 2023, wabici ya President nĩ yahũthĩrĩte mũigana wa birioni ĩmwe turuma ithatũ ithathatũ cirĩ cia thabarĩ, naguo kũhinga mwaka wa thirikari wa 2023 2024, wabici ĩno ĩratũmĩrĩte mũigana wa ciringi birioni ĩmwe turuma ithathatũ cirĩ cia thabarĩ. Maũndũ mau mangĩ mothe, kiugo kĩrĩa ingiuga nakĩo kĩgiĩ Ruto's international trips nĩ mbogo nyingĩ itarĩ thathi. Ndeto ĩno yũkĩte rĩrĩ President na mũnini wake makorirwo makĩranĩra kũnyihia kĩgĩna gĩa thabarĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.